Ngai witũ Ngai mũtari ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo tukitwala magongo na majino mbele yake tugikungoyagĩra nĩkũmenya tũrĩohore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Ngai mũtari ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Mwathani agocwo. Reke ituhoe. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tuoka mbere yaku tũkĩanjia gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ nĩ tũrenda kwĩneana ngoro citũ na kũrĩ Mwathani waranĩrie na ithuĩ tũrahoya roho waku mũtheru athamake gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova mwega tũhe kĩambĩrĩria kĩega ona gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro kĩega na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Nĩ tũkwanjia gĩthomo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo 127 ihiga rĩa tenema nĩ ndĩhithĩte harĩ we tuine tuna gĩkeno tũgĩkũngũĩraga Jehova. Ihiga rĩa tenema nĩ ndĩhitha harĩ we tũma maĩ na thakame tuma mbari-inĩ ciaku inine ya othe ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe matigĩria waro kĩo gĩakwa kĩnene kĩraona maithori itigĩri na wĩya nowe wiki wahota irena yakirie kwehoka mũtharaba ndenjaga umbaguo ndĩmũhũthũ ndeithagia ndĩamwĩyaga gũthiĩ gĩthima gĩakurere hingo ĩno ya muoyo ona ndariokana ndakuona motuane rishira ihiga rĩa tenema rĩngĩhitha rĩwe. Ciugo cia gũtũtongoria irauga ũndũ wa mbere nĩ ũũgĩ kĩgĩre na ũũgĩ ĩni kaba kũruta ũmathi waku wothe wĩgwatĩre mbugwĩro. Praise and worship. Ihinda rĩa kũgoca Ngai, Ngai tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ tũkĩmũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, rĩarĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. Nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we wĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo. nĩũndũ wa guoko gwaku nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai,
kakudero Ngai no gutura urio Ngai ni maundu anoka urio
makofi, shangilia Yesu. Haleluya, haleluya. Inua mikono yako, mwambie Bwana, Mwathani nĩnjũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ngũgoce na ngwambararie, ngwĩte Ngai mũnene, Ngai mwĩhokeku, gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩwe wa mũtũrĩre-inĩ itũ, Ngai witũ, wĩ wama mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakwambararia tondũ wĩ Ngai mũnene, nĩtwagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai mũthingu, wĩ mwĩhokeku Ngai witũ, wĩ mwĩhokeku matũrĩre-inĩ itũ. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwakwambararia Ngai witũ, nĩtwaigane wega, nĩtwarehe ngatho cia ngoro citũ, tũgĩkwĩra nĩwagĩrĩire gũkumio, nĩwagĩrĩire kũneneio Ngai witũ, nĩwagĩrĩire kwĩhierio, nĩwagĩrĩire kwambarario Ngai. Thank you nĩ wĩhokeku waku, thank you nĩ ũthingu waku Ngai, thank you nĩ thakame ya Jesũ ĩrĩa waitire mũtharaba-inĩ nĩgetha tuoherwo mehia. Nĩtwagũtĩĩa ũmũthĩ Ngai, nĩtwagũtĩĩa. Haleluya, nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, oh, ndakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Ina nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa Ngai witũ, nĩndagũtĩĩa
Tuamini na tuombe. Nitukwenda kugucokeria ngatho Mwathani rucini ruru rwa umuthi Mwathani, twoka gukwira ati Jehova Ngai nitwagutia ni tondu gutiri na Ngai ungi uhana tawe Mwathani. We niwe Ngai mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, owe muthamaki mutu wa muoyo watumbire na muhianiro waku Ngai. Nitukwenda gucokeria ngatho rucini ruru rwa umuthi ni gututua uria tuhana muthenya wa umuthi. Nitukwenda kuga ati Jehova Ngai tuli ugu tuli tondu wa hinya waku, tondu wa wira wa moko maku Mwathani. Utangikorwo utariho tindu no mundu kata kwikira Mwathani. Nike tukenda gucokeria ngatho rucini ruru rwa umuthi, tukiuga ati ritwa riaku ni nene na gutiri twalingikirite ritwa riaku Mwathani. Maitwa mangi mothe muthamaki mutu tugwetaga Jehova Ngai, maigua ritwa riaku no kunyiha manyihaga. Jehova Ngai, we niwe Ngai mwene hinya wothe, we niwe muthamaki mutu wa mwene ithue. Nitukwenda gucokeria ngatho, nitukwenda gugutia, nitukwenda guka mbere-ini yaku rucini ruru rwa umuthi, tukienda muthamaki mutu wa moyo kuraha ona kumbura ati Jehova Ngai ha tukinyite no tukinyithitie Ngai. Ti hinya witu, ti kio gitu, ti gukira tene kana gukoma tucereirwo Mwathani, ni tha ciaku tukinyitie mahinda maya tukinyite Jehova Ngai. Nike tukwenda kuombararia ritwa riaku, nike tukwenda kuoya moko maitu na iguru Jehova Ngai, gukwira Jehova Ngai ni wega tondu wa maundu mothe muthamaki mutu wa moyo utwikire. Ungithengia hinya waku Mwathani, gutire mundu ona umwe ungihota gwitiria ona gatha ona kamwe. Nike tukwenda muthamaki mutu wa moyo guka mbere-ini yaku twenyihitie muno tondu ithu tutiagirire gukorwo turi mbere-ini yaku, tondu Mwathani ona twikire maundu macio menene no tumaga wega-ini waku. Na riu kuona muthamaki mutu wa moyo ni tugikorwo tumite wega-ini waku, na undu wa gwiciria, ona undu wa kwaria, ona undu wa kuigua na matu maitu, ona undu Mwathani wa gwika na gwikora tugithii kundu gutagirire Jehova Ngai. Nitukwenda muthamaki mutu wa moyo kuhoya kuherwo mehia maitu niwe. Tukwenda gukwira ni wega Jehova Ngai tondu nwatuheire mugurugu wa Jesu Kristo, uria muthamaki mutu wa moyo tukaga kuri we tukatuka kuherwo mehia maitu. Twenda gukwira ni wega tondu wa kiheo kia mwana waku wa murugu Jesu Kristo, ngetha muthamaki mutu wa moyo tuka mbere-ini yaku ugatukaga gutuiguaga na ugatukaga gututheria. Turahoya gutherio niwe Mwathani tondu we niwe ngota gututheria. Twenda kwaria thakame yaku ira itikire mutharabai-ini, iria tuthambagia tukatuka akweruha tukeruha ota ira, niyo tukwenda gwitia mahinda maya ma rucini Mwathani, na ngetha Jehova tukaga gututheria tutikiaga gwitikirika niwe Ngai. Nitukwenda gukwira ni wega Jehova Ngai tondu wa gutuigua, tondu muthamaki mutu wa moyo tutuka kuri we Jehova gatuingata. Ona tukite hari we rucini ruru rwa umuthi tutitikanĩtie mĩrigo mĩritũ muthamaki mutu wa muoyo, imwe ni yakwaga kuohanĩra, ona imwe ni yakwaga gwĩkũhingia ũrĩa twehĩtire Mwathani. No rucini ruru rwa umuthi nitukuhoya Mwathani kuoherwo mehia maitu mothe niwe Ngai. Tujua tutiri na mehia tukiria uhoro utari wa ma, na tondu muthamaki mutu wa moyo ni wathuthuragia ngoro citu kuma thiini wa ngoro citu Mwathani. Thuthuria ngoro citu na maundu ma Jehova gitucukira Ngai, nitukwenda kumahera rucini ruru rwa umuthi. Nitukwenda gukwira ni wega muthamaki mutu wa moyo tondu wa gutuhe handu ha ukaga hari we Jehova Ngai, tondu wa ukaga handu wa gutuhe handu ha kuragira hari we. Gutuko ndiko gitungiurira muthamaki mutu wa moyo. All the other ground is seeking King of glory, but we want to learn to you this morning that God you may consecrate us this morning. Bwana, tunaomba Bwana ukatutakaze kwa damu yako ya mwanao, na ili Bwana tukakubalike mikononi mwako na mashoni mwako. Nitukwenda kukwira ni wega Jehova kitu ni wago tuigua ona wago tweruhiria mihitwa itu Mwathani. Rucini ruru rwa umuthi twina ngatho Ngai tondu nĩ twĩkĩte maũndũ ma magegania kuma rĩrĩa twarĩ haha mũthenya wa Sunday. It has been a full week, King of glory, and you have taken care of us, oh God. We want to thank you. We want to honor your name. You have been our faithful God. Faithful is your name. Merciful is your name, oh God. Nĩ tuonetie wega waku Mwathani mĩtũrĩre-inĩ itũ, ugakorwo ũgĩthiĩ hamwe na ithuĩ na ũgĩcoka hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ mothe mega ũtwĩkĩire. Nĩ tũkwaga ciugo njiganu cia gũkwĩra ũrĩa ũrĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkwaga ciugo njiganu cia gũkwĩra Jehova Ngai ũrĩa we ũrĩ mũtana. Kuona muthamaki mutu wa muoyo gutiri utana wa mundu ungi ungihananio na waku Ngai,
we ni watu tanahagira ona ria twagirire mbere-ini yaku na kwana muthamaki mutoma maundu macio mothe ni utwikeire. We want to thank you and we want to honor your name. Rucini ruru rwa umuthi tukwenda gukwira ni wega Ngai for the gift of good health, O God. Tukwenda gucokeria ngatho muthamaki mutura muoyo tondu twatambũrũkia moko maitu ni mare na hinya, magũrũ maitu ni umekirite hinya Mwathani, tukauma mĩciĩ-inĩ tugoka kanitha-inĩ muthamaki mutura muoyo. Maitho maitu ni marona Jehova Ngai, ona meciria maitu ni marũngĩrĩru Mwathani. Ni tukwenda gucokeria ngatho tondu wa maundu macio mothe mega ũtwĩkĩire muthamaki mutura muoyo. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ citũ tondu maya mothe Jehova Ngai twĩkĩire tondu tũrĩ ciana ciaku Ngai. Tukwenda muthamaki mutura makwĩnyihia twĩ mbere-inĩ yaku Ngai. Tuna maundu mangĩ Jehova Ngai ũtwĩkĩire ona mangĩ tũtamoĩ, tukwenda gũkwĩra nĩ wega tondu ti ndũngĩ tũngĩta gũka gũkũrehera kũrĩ we kana tũngĩta gũkũrutĩra kũrĩ we tiga gũka gũkwĩra nĩ wega na gũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twenda kwĩneana harĩ we Jehova Ngai, na nĩgetha muthamaki mutura muoyo ũtũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩo Ngai, tondu rĩrĩa watũnyite na guoko gwaku kwa ũrĩo amwe nĩ makũrakara Mwathani, no twĩ moko-inĩ maku tukoragwo tũrĩ makĩria ma ahotani. Tukahoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ that you may hold us with your right hand, King of glory. Nĩgetha muthamaki mutura muoyo tuonie wega ona ũtugi waku. Nĩ tukwenda gũcokeria ngatho, nĩ tukwenda gũgũtĩĩa thengi tondu wa ũmwe witũ ũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai, kona muthamaki mutura muoyo tũthathagathigire na watũrehe nyũmba-inĩ ĩno yaku muthamaki mutura muoyo. Tũke tũgũcokerie ngatho, tũke tũkũrutĩra magongona o marĩa makĩrĩire mbere-inĩ yaku. Nĩ tũngĩhoya twĩnyihĩtie muthamaki mutura muoyo wamũkĩre magongona marĩa tũgũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ makorwo marĩ ma ũgooci ona magũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Tũkũhoya muthamaki mutura muoyo gakũringana na wendi waku Ngai, nĩgetha muthamaki mutura muoyo ithuĩ tũkoragwo tũrathima tutuke akwĩgwatĩra kĩrathimo gĩaku. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twenda kwĩnena harĩ we rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩhoya muthamaki mutura muoyo roho waku mutheru atuĩke wa gũtũikũrũkĩra, atuĩke wa gũtũtongoria tũgĩthiĩ na mbere na service itũ muthamaki mutura muoyo. Twahoya kumĩrĩrwo nĩwe na twahoya kuonekanĩrwo nĩwe tondu arĩa muthamaki mutura muoyo wĩtongoreirie nĩ ũmonagia mũthenya mwerũ. Nĩguo tũkwenda kũhoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rĩrĩa tũgĩkinya mahinda ma kuuma gĩthomo gĩkĩ Jehova Ngai, tũriuma tũkiugaga nĩ tũkuonete na nĩ tũkũiguĩte tondu nĩ tũĩ Jehova wĩ haha na nĩ ũgũcemania hamwe na ithuĩ. Twenda gũcokeria ngatho, twenda gũgũtĩĩa muthamaki mutura muoyo nĩ tondu wa wega na ũtugi waku Mwathani. Twenda gũcokeria muthamaki ngatho nĩ tondu wa iheo iria tũhete Jehova Ngai, imwe na iheo cia gũtũhe mĩciĩ ĩrĩa tuumaga Jehova Ngai, ona iheo cia gũtũhe athuri ona atumia na ciana. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho Mwathani, ona gũkorwo atĩ Jehova Ngai we nĩwe ũkoretwo ũgĩtũhe gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua ona maĩ ma kũnyua na nguo cia kwĩhumba. We want to thank you and we want to honor your name. Tũkwenda gũcokeria ngatho muthamaki mutura muoyo for your providence upon our life, O God, for your protections upon our life, O God. Nĩ maũndũ maingĩ Jehova Ngai mangĩratũkorire no gũtirĩ ona ũmwe Jehova ũrarekereirie ũratũkorire Ngai. Tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku Mwathani ũrĩa ũkoretwo ũrĩ igũrũ ritũ. Rĩu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkagũcokeria ngatho na kwenda gũgũtĩĩa nĩ tondũ wa maũndũ mothe mega muthamaki mutura muoyo twĩkĩte marĩa Jehova tũtangĩhota kũmagweta haha Jehova Ngai, nawe nĩ ũmoĩ Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgooci. Tũkwenda gũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tondu muthamaki mutura muoyo nĩ kwĩna members marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai, na nĩ mokire nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani, tondu Jehova Ngai waugire rĩrĩa tũgũkorĩra nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai nĩ ũgatũhe kĩhurũko. Kwĩ mokire kũrĩra nyũmba-inĩ ĩno muthamaki mutura muoyo na nĩgetha matuĩke a gũcemania hamwe nawe no mahe thayũ. Twenda kũmarĩria thayũ ũrĩa umanaga waku igũrũ, thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ indo cia thĩ, nĩguo tũkwenda kũmarĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩgetha Jehova Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe nao. Kwĩna angĩ makinyĩte mũthia nĩ maũndũ marĩa maragerera Jehova Ngai. Nĩ tũĩ atĩ we ndũkinyaga mũthia, we muthamaki mutura muoyo ndonaga irĩma ona ndonaga mathimbithimbi Jehova Ngai ũkakũhingĩria andũ aku ũrĩa irĩkanĩro ciaku Ngai. Twenda gũkometi muthamaki mutura muoyo andũ arĩa magĩkorwo makĩigua nĩ makinyĩte mũthia Jehova Ngai. We want to pray that God we are going to revive them again, O God. We are going to give them strength more again, O God, in the mighty name of Jesus. Arĩa makinyĩte mũthia muthamaki mutura muoyo turamahoera kĩambĩrĩria kĩerũ Ngai, nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ nginya tũkaũrĩkĩrĩria tondũ wa kwenda gwaku Mwathani. Tũkwenda gũkwĩra nĩ wega Jehova Ngai. Kwĩna angĩ mena ngatho nĩ maũndũ marĩa muthamaki mutura muoyo mekĩire, amũkĩra ngatho ciao Mwathani. Kwĩna angĩ mena mabatara matiganĩte Jehova Ngai, ona makaigua hinya matikahota gũtubũra maũndũ mabatara mao mabatara mao Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũthuthagia ngoro citũ thĩinĩ Mwathani rĩ. Cemania ona ibataro rĩa mũndũ o ũmwe ũrĩ gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai, no mwĩkĩre kũringana na kwenda gwaku.
tukumenya kuna andũ angĩ magerera maũndũ ma hatĩka-inĩ Mwathani, angĩ me mathibitari, ona angĩ makomete mĩciĩ-inĩ. Twenda kũhoya guoko gwaku kũrĩa kũne hinya gũtambũrũke mũthamaki mũtũmũ na getha gũtuĩke wa kũmakinyĩra na tuĩke wa kũmahonia getha moyo ibare ciao metware. Arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani twamakometi moko-inĩ maku Ngai. Arĩa makinyĩte ihinda rĩa kũigua ta mangĩkinya mũthia Mwathani na makaigua ihinda rĩao rĩa kuma thĩinĩ rĩgĩkorwo rĩkinyĩte Mwathani, twenda kũmarinda kiugo gĩaku Jehova Ngai, atĩ we mũthamaki mũtũmũ waragĩria mahĩndĩ momũ Ngai na magacoka muoyo na magathiĩ mbara na makahotana Ngai. Tukwenda kũmarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ that God we are going to restore them back again in the mighty name of Jesus. Tukwenda gũkwĩra nĩ wega Ngai, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwagĩrĩru. We ndũhiũhaga, ndũceragĩrwo, ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Twahoya Jehova tuĩke wa gũtũũkĩra, ũtũũkĩre mĩciĩ-inĩ itũ, ũtũũkĩre mawĩra-inĩ maitũ, ona twĩkĩre maũndũ mothe mega Mwathani, na tũtũre tũgocaga rĩtwa rĩaku na tũtũre twĩrahagĩra gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Tukwenda gũkwĩra nĩ wega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkĩririkana kanitha witũ mũthamaki mũtũ wa muoyo ũrĩa wagũrirwo na thakame yaku ya mũguo Jesu. We want to commit our church, King of Glory, and the whole world and the church at the whole world, oh God. Tukĩrĩa mahinda iritũ mũthamaki mũtũ wa muoyo, mahinda andũ aku matarenda kũigua ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, mahinda andũ aku matarenda kũigua ndũmĩrĩri yaku Ngai. But we want to pray this morning, King of Glory, atĩ nĩ ũkũrehe nyota ya andũ manyotagĩre wega waku ona manyotagĩre kiugo gĩaku Ngai o ta hau kĩambĩrĩria Mwathani. Getha mũthamaki mũtũmũ tũcokerie wendo wa mbere ũrĩa warĩ kuo mbere, ũrĩa andũ meheanaga, ũrĩa andũ mathiaga mbere-inĩ yaku methuthurĩtie ona mahehenjekete Mwathani. Nĩguo tũkũhoya that God you may restore us to our first love, oh God, in the mighty name of Jesus. Tukwenda kulikana kanitha witũ wa PCEA Mwathani, from the head office down to the congregation, King of Glory, that God you may bless our leaders, oh God. Even the office of the General Assembly, no meke maũndũ mega Mwathani, na roho waku ũkoragwo ũrĩ hamwe nao. Maika maũndũ mothe marĩa marĩkaga Jehova Ngai, tũrakũhoya matongoragie maũndũ-inĩ mao mothe Mwathani, ũkoragwo ũrĩ Ngai wao ona ũkoragwo ũrĩ mwena-inĩ wao Mwathani. Tũkwenda gũcokeria ngatho mũthamaki mũtũ wa muoyo tondũ wa kũndũ guothe andũ marũrũnganĩte mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha mathathaie rĩtwa rĩaku na mambararie rĩtwa rĩaku Mwathani. Twenda kũhoya mũthamaki mũtũ wa muoyo nĩ ũkwĩonania Jehova Ngai, na nĩ ũkwĩgocithia kũrĩa andũ aku macemanĩtie Mwathani, na kũgerera kũrĩa andũ makũigua kiugo gĩaku Ngai, nĩ tondũ no ũkũmarĩra na ũkũmeka maũndũ mega nĩ tondũ wa ũtugi ona ũgoci wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Tũkwenda gũcokeria ngatho tondũ wa nginya bũrũri witũ Mwathani. We want to commit this nation into your neighborhood, King of Glory. Tukirikana mahinda kwĩna mahinda maritũ mũno mũthamaki mũtũ wa muoyo, mahinda economy itũ ĩthiĩte hinyĩrĩrĩkĩte Ngai. We want to speak to this economy of this Kenya, King of Glory, that God we are going to restore our economies back again, oh God, in the mighty name of Jesus. Tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwagĩrĩru. You have promised us, King of Glory, atĩ rĩrĩa andũ aku metanĩte rĩtwa rĩaku Jehova Ngai, magacokerera njĩra-inĩ cia irĩ ciaku Mwathani, na merire na nĩ ũkamohera mehia mao na nĩ ũkahonia bũrũri wao Mwathani. Twenda kũrũgama na ciugo icio mũthamaki mũtũ wa muoyo, that God we are going to heal our land this morning in the mighty name of Jesus. Tũkwenda kwĩra nĩ wega Jehova Ngai tondũ wa leadership ĩrĩa ũtũhete ihinda-inĩ rĩrĩ mũthamaki mũtũ wa muoyo, from our president even to our deputy president and even for all our leaders of the 47 counties, King of Glory. We want to commit them unto your neighborhood, King of Glory, that God we are going to guide them, that God we are going to give them wisdom that's come from you in the mighty name of Jesus. Tukwenda kwĩra nĩ wega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tondũ tũramenya kwĩna mahinda tũraingĩra mahinda maigeranio, and we want to commit all our candidate, King of Glory. Tukuhoya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ at for all our 47 counties kũrĩa ciana citũ cikorwo cikaigeranio Jehova Ngai, God we are going to be with them and we are going to give them a good environment and a conducive one, oh God, in the mighty name of Jesus. Tukada kwalida na ciana cirĩ citũ Jehova Ngai, ona cirĩ citũ cha kanitha wa PCEA Jehova Ngai, and even the whole nation, oh God, and we want to declare that favor is their portion in the mighty name of Jesus, and they are going to excel in their exam in the mighty name of Jesus. Na tukukwĩra nĩ wega tondũ mũthamaki mũtũmũ rĩrĩa ũgũkorwo ũrĩ hamwe nao Jehova Ngai, ũmagitĩre kumana na mogwati marĩa makoraga andũ aku magĩthiĩ gwĩka igeranio Jehova Ngai, ona matuĩke wa kũmahitha kũrĩa matangĩonekana nĩ thũ Ngai, no tũgacokeria ngatho tũkaigĩrĩra marĩkĩtie igeranio mena thayũ Mwathani. Twenda gũkwĩra nĩ wega tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwagĩrĩru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Twenda komiti ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, tũkĩhoya roho waku mũtheru atuĩke wa gũtũcerera maũndũ-inĩ mothe twĩka mũthenya wa ũmũthĩ Ngai rĩ, twahoya atuĩke tondũ wa ũgwacio rĩtwa rĩaku, na ithuĩ tũtuĩke kwĩyamũkĩra akwĩgwatĩra irathimo iria ciumana na gwaku igũrũ. Tũkwenda kwĩra nĩ wega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tondũ tũkũigua tũkĩina nyĩmbo Mwathani, twakũhoya tũtuĩke wa gũtũrathima tũgĩcina Mwathani. Tũkwenda kwĩra nĩ wega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũharĩrĩirie ndungata yaku Mwathani ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtwarĩrĩria na ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai,
tukwenda kumuhoera muthamaki mutura muoyo akirugama mbere-inĩ itũ Ngai utuĩke wa gũtwarĩria kũgerera we Ngai na makĩria ma mothe thina mbere na gwĩkĩra utonga wake gĩaku thĩinĩ wake Mwathani ũrĩa mũthamaki mũtũmĩre ũrĩa arĩrũgamaga mbere-inĩ itũ Jehova Ngai akagĩa na ciugo cia gũtũmĩrĩria akagĩa na ciugo cia gũtũkania ona ciugo cia gũtwĩkĩra hinya Mwathani. We want to commit our parish minister this morning in your neighborhood, King of Glory, together with his family, oh God, that the God we may continue doing good things upon their life, oh God, in the mighty name of Jesus. Tukada committee leadership ya kanda wito Jehova Ngai moko ine maku muthamaki mutura. We also want to commit even all our group all our church group, oh God, kuma kila kinidi Mwathani tukahoya muthamaki mutura tukaguturathi muno members itu othe Mwathani kama committee moko ine maku na bado kwina kura ya Jehova Ngai oro makinyiria wega waku na utugi waku ni tondu wa nginya na hoti waku tukwenda kurani wega Jehova Ngai tondu nitwituharĩirie ndũmĩrĩri ĩrĩa tũkũmenya wa ũmũthĩ twakũhoya mũthamaki mũtũra ũtharĩrie ngoro citũ na tũkuoya kiugo gĩaku Jehova Ngai ũtũteithĩrĩria kũringana na kiugo gĩaku mũthamaki mũtũra muoyo that we may not be the hearers but we may be the doers of your word. May you help us even to walk with your ways, O God, in the mighty name of Jesus. Help us to have a good intimacy with you, King of Glory. Twekaga Jehova Ngai twekaga nĩ tondũ wa gũkũgoca na ũndũ wa gũgũtĩĩa tũkenda kwĩrekereria moko-inĩ maku tugathiĩ na mbere na ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ twetia roho waku mũtheru akorwo arĩ hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria ona gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro atũcoka mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani atũgathiĩ kwambĩrĩria wikire mbere-inĩ itũ mũthenya wa rũciũ Jehova Ngai ũgakorwo arĩ hamwe na ithuĩ na gĩgatũhe kanya kangĩ Jehova tũcemanie mũthenya wa kiumia haha Mwathani tũke na ngatho tũke na mabataro maitũ Jehova Ngai tũke na magongona matũka tũgũkuĩire Jehova Ngai na tũkagĩa na ũndũ wa gũcokeria mũthenya tuge nĩ wagĩrĩire. This is a prayer of faith in the mighty name of Jesus we do pray and give thanks. Amen. Ithe witũ we ũrĩ igũrũ
Gotire kedo kiega tada kame eo nego yo kia baraine derio neo ori kenge jiganwa ne kenge jiganwa ne kenge jiganwa engai jiganwa ne kenge jiganwa ne kenge no,
Watoto wote wakuje. Watoto ni baraka. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, na ciana nĩ kĩheo, ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, twetwo nĩ Mwathani, nĩ Mwathani, twetwo nĩ Mwathani, Mwathani, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, na ciana nĩ kĩheo, twetwo nĩ Mwathani, twetwo nĩ Mwathani, twetwo nĩ Mwathani, twetwo nĩ Mwathani. Watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka, watoto ni baraka, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu, tumepewa na Mungu. Bwana asifiwe. How was school? It was fine. You had a good time. Ngoja mbaya. Kwa tunawaambia kwa wale ambao mnakaa kule mabweni, tunashukuru sana. Leo nimeona tofauti kwa sababu kwa wengi aliwapigia makofi baadaye. This is home where you belong, eh? You belong where? Here, eh? Kwa hivyo utaenda shule, unaenda mahali ili kujua. Welcome home. We're happy to have you during the holiday. Hata leo nimefanya kitu ya ajabu. Today I brought you the tolerance. Today we want to thank you so much. It's a great day. So thank you so much. We're happy to have you here. Hello. What's up? Nakuja huko nyumbani kama kuna chapati. Kuna chapati? Kuna chapo? Au kame? Kama kuna sanari nyingine? Acha tusimame tukiri imani kwanza, kisha tuwe na watoto wetu Mungu ametupatia na tunawapenda sana. So dedicate kwa jambo hili. Yesu Kristo na Mungu na wito.
Amen. Ciana mũrathimo mũgĩthiĩ gũthoma. Na ciana ikiuma nĩ tũgwĩta wa registrar Elder Toro atũmenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ. Kanitha mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ gũkena ngĩrũgama mbere yanyu ndĩmemenyithie maũndũ marĩa marĩ ho. Njĩtagwo Richard mbũrũ wa Toro na nĩ honokete Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi wa muoyo wakwa, na nĩ gũkena ndamuona gakĩmenya wĩhokeku wa Ngai nĩ ũmũtoranĩirie na tũgagĩcokeria ngatho nĩ ũhoro ũcio. Ngwenda kwambĩrĩra na kũamũkĩra ageni aitũ. Hihi wĩ hau na nĩ ũkĩte gũthoma na ithuĩ ihinda rĩaku rĩa mbere. Hihi nĩ wĩ hau no twende gũkuona nĩgetha tũkwamũkĩre gũkũ kanitha-inĩ wa PCEA Membley. No tũkene mũno ngĩrũgama na igũrũ nĩgetha tũgũkũrane na tũgwĩkwĩre karibu. Nĩ kũrĩ na mũgeni ta ũcio? Twĩna ageni, Ngai arogocwo. Nĩ ageni a mwanya, Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Kwaya tũteithiei kũmamũkĩra na njĩra nguhĩ. Ngai aromũrathima nĩ gũthura PCEA Membley Church atĩ nĩkuo mũkũhoera Ngai, nake Ngai ũcio wĩiguaga aromũrathima na mwĩke wega. Twarĩkia gĩthomo no tũndie kũgĩa na kahinda kanini ga kũmenyana wega, ona ningĩ tũgĩcihe gĩkombe gĩa cai. Tũcemanie harĩa vestry, our deacons nĩ mekũmuonia harĩa vestry ĩrĩ, na nĩ ngũgatha Ngai tũgũgocera Ngai ũhoro ũcio. Ũmũthĩ gĩthomo tũgũtongoragio nĩ elders hamwe na mũtungatĩri witũ, na nĩ tuma na gĩathĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, na no tũkũgĩa na gĩathĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Harĩriai ngoro cianyu nĩgetha tũthengerere Ngai tũkĩgĩa na kahinda kau ga gĩathĩ, nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ ũkũhandĩka thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Mũthenya wa Kiumia mweri 4 gĩthomo gĩgakorwo gĩa PCMF, nĩ tondũ nĩ mũthenya wa PCMF nĩguo twĩtaga PCMF Sunday. Kiumia gĩa PCMF gĩkwambĩrĩria kuma mũthenya wa rũciũ kinya climax ĩrĩ mũthenya wa Sunday, na nĩ tũkũmũthaitha on behalf ya PCMF atĩ mũgoka mwĩharĩirie gũtirĩrĩra gĩkundi gĩkĩ gĩa PCMF, nĩ tondũ marĩ na programs nyingĩ mekwenda gũkarĩ out thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Please ũkai
nigetha tuteithanie na PCMF ukinyiriria uria Ngai agenda gwika guhitukira gikundi kiu. Nĩ tũrĩ na alternative rite of passage ya airĩtu, na ũhoro ũyũ harĩrio nĩ gĩkundi gĩa Women's Guild, na ũhoro ũcio ũkahanĩka kuma mweri 20 kinya 22 November 2023, na marĩhi nĩ ciringi 3,000. Nĩ kahinda kega kũhe airĩtu aitũ nĩgetha makĩgĩe na kahinda ga gũtarwo na gũthomithio maũndũ marĩa mamegiĩ. Please, angĩkorwo nĩ wĩ mũndũ ũngĩteithĩka nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, nĩ wega ũkĩmũ-guide atĩ oke register kũrĩ our parish secretary Jamima, na ona ũngĩkorwo no ũkĩhota gũgĩ-sponsor mũndũ nĩ wega, no ũhoro ũcio ũkĩnũtie atĩ nĩ ũkahanĩka kuma mweri 20 kinya mweri 22 mweri wa November, na registration no ĩrathiĩ na mbere. Na nĩ tũrĩ na ũhoro wa kũgimaria tũmwana twa tũhĩĩ, naguo ũhoro ũcio ũgakorwo kuma mweri 5 nĩguo Sunday kiumia gĩgũka, kuma mweri 5 November kinya mweri 15 November 2023, na marĩhi nĩ ciringi 12. Na nĩ wega tũkĩregister kahinda kega nĩgetha mĩbango ĩrĩa gũkĩbataranio ĩkĩbangwo. Koguo twĩregister kũrĩ our evangelist Giciri kana Jamima, our parish secretary, nĩgetha mĩbango ĩyo nayo ĩkinyanĩre na ĩkĩbangĩke wega nĩ tondũ wa kwĩregister tene. Mũthenya wa Saturday gũka nĩ tũgakorwo na kĩama kĩa mabata gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 5:30 cia rũcinĩ, na kĩama kĩa mabata kĩroraga arĩa mekwenda gũka kũjoin kanitha, rĩngĩ umĩte kanitha ĩngĩ na nĩ kwenda kũjoin kanitha wa PCA, na nĩ tũroraga arĩa mekwenda gũkĩbatithio baptism, nĩ tũroraga mũndũ ũngĩkorwo na bata ũngĩ wa mwanya kwenda kũhingĩrio, na koguo kĩama kĩu kĩa mabata gĩkahanĩka Saturday kuma thaa 5:30. Arĩa makĩrĩ magũkĩbatara gũka ũguo makĩharĩrie, na gũkorwo kwĩ mũndũ ũgũbatara gũka, please mũmenyithie atĩ rĩu mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa Saturday thaa 5:30. Ningĩ twarĩkia thutha wa gĩthomo ũmũthĩ, elders nĩ megũkorwo macemanĩtie nĩgetha marore mũndũ ũngĩkorwo na bata wa kũrehwo thĩinĩ wa pastoral session ĩyo, kĩama kĩu kĩa mabata. Na nĩ wega ũngĩkorwo nĩ ũgũbatara kuona athuri, please megũkorwo macemanĩtie thaa 8 ũmũthĩ. District fellowship, before district fellowship, PCMF officials hamwe na committee on rite of passage nĩ marorio macemanie thutha wa gĩthomo gĩkĩ, nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa megũkĩbatara gũkĩbanga. Na deacons ndĩraririkanio ndĩmũririkanie atĩ arĩa me duty ũmũthĩ nĩ Gariri district, na arĩa magakorwo duty kiumia gĩgũka nĩ Gĩthũngũri East, na nĩ mũgakĩũria atĩ mũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra na kũruta wĩra ũcio wa deacon. Ithenya rĩu nĩ rĩanyu, Ngai aromũhe hinya na mũtoranĩrie. District fellowship Gĩthũngũri East megũcemania kwa Canga wa Kagwĩmis plot ũmũthĩ. Tumaini district tũgacemania Tuesday kwa Wandarwa thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Nayo Gĩtothua North megũcemania kwa Joycelyn Wanjikũ kwa Shikũ on Tuesday at 5:45 p.m. Ndĩna marũa maimĩte kũrĩ Presbytery ya Rũirũ mandĩkĩirwo all session clerks na megiĩ appointment of an auditor, na ngumathoma ũguo nandĩkĩtwo na Gĩthũngũ. Receive Christian greetings. PCEA Rũirũ Presbytery is in the process of appointing an auditor. The qualifications are as follows. 1, must be registered. 2, must have at least 5 years experience. 3, an academic qualification, that is a holder of CPAK,
4 must possess a practicing certificate. The application is to be addressed to the Presbytery Clerk, PCEA Ruiru Presbytery, Box 239, Ruiru. The applications are to reach the Presbytery on or before 15th November 2023, and only shortlisted candidates will be contacted. Yours in the Lord's service, Reverend Joseph G. Dongo, the Presbytery Clerk. Ni wega au hena opportunity ya wira agikon niwe mundu ngiteithika ni horo ucio ni wega ukimukinyirira report iyo. Ngai ara murathima na mweke wega ona tugithie na mbere na guthaitha Ngai. Amen. Rekei tucokerie ngatho registrar, kei tumuhurire makofi. Kwiragwo mundu muge ni mutare na ni twatwarwo maundu maria me mbere koguo tutigũikara turi andu me nduma-ini. Ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ kũrehe iheo citũ mbere ya Ngai na nĩ ngwĩta Elder Esther atũtongorie session hiyo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo kanitha. Ndi mwega nyendete Ngai ni undu wa kuhonokia. Ni atwanite na nie rugendo rwa wiki iyo na agakiona guoko gwake. Ndiramwira ati tutoranite ni hari gikeno niguo twinaga karwimbo tutoranite hena ki hena gikeno koguo tukurugama tunyihite muno tunenganire hio citu kwi Ngai cia taithio hamwe na icio ingi tukiririkanaga ati ona kiria giothe twinakio ithuothe turi ake na tumuhoya kenene ithui na twamukire uria amukirire kiheo kia Abri. Let us pray. Thank you Baba mwega muheani wa indo ciothe njega wambire na kiugo kia mwana waku Jesu Kristo. Thank you ni undu wa gutuhewe atukure uruini wa mehia ona acokie ngwataniro gatagati-ini gaitu nawe Mwathani. Ni turakena ni uguo twanite na ithuĩ ciana ciaku ugaturora tugithii na tugicoka ukarathimo wĩra wa moko maitu Mwathani ona tukaruhia ni undu waya uteithĩtie gutara gĩcunjĩ kĩa 10 Mwathani mwega na rĩu nĩ mokĩte nĩgetha makurehere ithe witũ wa igũrũ icũthĩrĩrie wendo wa ngoro ciao no mamũkĩre hamwe na kĩheo kĩao Ngai witũ wa igũrũ no mahe gĩkeno kĩrĩa kĩna Habiri Mwathani. Ĩtĩkĩre ithe witũ wa igũrũ kwamũkĩra iheo ingĩ tũkĩte nacio twĩkĩtie moko mũhuko tukaruta ona iveti citũ Mwathani arĩ kĩenyũ kĩa ngoro citũ kĩa wendo ũrĩa tũkwendete naguo Mwathani. Ni wega nĩ gũtũhe kĩndũ gĩa kũrũgama nakĩo mbere yaku Mwathani mwega twamũkĩre hamwe na iheo citũ onacio Ngai witũ wa igũrũ na wĩtĩkĩre kũrĩa ikũhũthĩka igocithie rĩĩtwa rĩaku Mwathani na arĩa matarĩ makũigua makomenye na ithuĩ tũgwate kĩrathimo gĩaku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Mtaweka pale kisha niwasalimie. Bwana akubariki. Mwathani akũrathime mũno. Hello. God bless. God bless you. And
twekenana kaitana koreko ndona evangelist ndona bado kama ni mhodi utekwa hivi kuletia basi gitoka sawa na gari na kama tugerie kunyoka ni mama dati nera na nigenda tuko leo mwana ni alikuwa mtu anaingia please kanan gari good na tugerie kuospreme kani tugerie kuona kwenye tala yes thank you Kiaburu na Githunguri West ne haragiri Goshagai ngoro kenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagereire Jehova Ngai gutire tawe Goshagai ngoro kenete meciria makwa me matheru tondu we wiki wagereire Jehova Ngai gutire tawe na mawe nowe wiki wagereire we nowe wiki koinamerera we nowe wiki monene waita yakwa bararia nanda kuosha na mawe nowe wiki wagereire we nowe wiki koinamerera we nowe wiki monene waita yakwa bararia nanda kuosha wobire thino nokiumba iguru na indo ciothe cionagwa na maitho nokihe mundu ũhoti wothe na hinya wothe akũgocage na mawe nowe wiki wagereire we nowe wiki koinamerera we nowe wiki munene waita ndakwambararia na ndakuosha God bless. Amen. Thank you, Elder Esther. Rĩu nĩ tũgũthiĩ kũigua mathomo maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthomerwo merĩ rĩa mbere rĩrauma Thamaki wa mbere chapter 1 kuma 1 nginya 13 ĩngĩ kuma Jakubu 1 nginya 8 na nĩtũgũthomerwo nĩ Elder Samuel. Nĩ wega mathomo maitũ mekuoneka ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuoneka kuma thĩinĩ wa buku ya Thamaki wa mbere 1 twambĩrĩrie mũhari wa mbere nginya harĩa ngũkinyia. Thamaki wa mbere 1 twambĩrĩrie mũhari wa mbere. Iroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Mũthamaki Daudi agĩgĩkũra agĩtindĩkanga mĩaka ma nao andũ magĩkĩmũhumbĩra na nguo no ndaigana kũigua ũrugarĩ. Tondũ ũcio ndungata ciake igĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩtũgũthiĩ tũkwagarara gĩcunjĩ gĩa kerĩ tũthiĩ gĩa gatatũ arĩkĩo wathamaki oro ũcio tũgũthomaga wa mbere
ithatu athamaki wa mbere ithatu twambĩrĩria ro hau ngwambagĩrĩria mũhari wa mbere. Na rĩrĩ Suleimani agĩtuma ũthoni na Firaũni mũthamaki wa Misiri, agĩtwara mwarĩ wa Firaũni akĩmũhira itũũra rĩa Daudi o nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie gwaka nyũmba yake mwene, ona nyũmba ya Jehova, ona rũthingo rũrĩa rũthiũrũrũkĩirie Jerusalemu. No rĩrĩ andũ matũire o marutagĩra igongona matĩri-inĩ ma kũndũ gũtũũgĩru, nĩ ũndũ gũtiarĩ nyũmba yakĩirwo rĩtwa rĩa Jehova o nginya matukũ macio. Nake Suleimani agĩgĩtũũra endete Jehova, agathiaga arũmĩrĩire irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo iria ithe Daudi. No nĩ arutagĩra igongona, agacinĩra ũbumba matĩri-inĩ macio ma kũndũ gũtũũgĩru. Nake mũthamaki agĩthiĩ Gibeoni akarutĩra igongona kuo, nĩ ũndũ kũu nĩkuo kwarĩ itĩri rĩrĩa rĩekĩrĩirwo mũno. Suleimani agĩkĩrutĩra nyamũ 1,000 cia mahaki ma njino kĩgongona-inĩ kĩu. Nakuo kũu Gibeoni Jehova agĩkĩmũria Suleimani na njĩra ya kĩroto ũtukũ. Nake Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, ta hoya kĩrĩa ngũkũhe. Nake Suleimani akiuga atĩrĩ, nĩwekire baba Daudi ndungata yaku maũndũ manene ma ũtugi, o ta ũrĩa athiaga mbere yaku na mĩthiĩre ya ma na ya ũthingu, ona akagĩa ngoro ĩtarĩ maheni, akĩonwo nĩwe. Ona ningĩ ũkĩmũigĩra ũndũ ũyũ mũnene wa ũtugi, na atĩ nĩ ũmũhete mũriũ na gũikara gĩtĩ gĩake kĩa ũthamaki o ta ũũ kĩonekete ũmũthĩ. Na rĩu we Jehova Ngai wakwa, nĩ niĩ ndungata yaku ũtuĩte mũthamaki ithenya rĩa baba Daudi, na ndigĩtariĩ o ta kana kanini, ndirĩ na ũũgĩ wa kũmenya mĩthiĩre ĩrĩa mĩega, ngiumagara kana ngĩcoka na mũciĩ. Ningĩ niĩ ndungata yaku njikarĩte thĩinĩ wa andũ aku arĩa ũthurĩte, na nĩ aingĩ mũno, matingĩkĩgereka kana matarĩke nĩ ũndũ wa ũrĩa maingĩhĩte. Tondũ ũcio niĩ ndungata yaku, he ngoro ĩna ũũgĩ wa gũciirĩra andũ aku, nĩgetha hotage gũkũũrana wega ona ũũru. Nĩ ũndũ rĩ, andũ aya aku aingĩ ũũ rĩ, nũũ ũngĩkĩhota kũmaciirĩra? Naguo uge ũcio
Ũngĩgĩkenia Jehova nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, ũgĩkenia Jehova nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, Suleimani ahoire, nake Ngai agĩkĩmwĩra atĩrĩ, tondũ nĩ wahoya ũndũ ũcio na ndũnehoera atĩ ũtũũre muoyo matukũ maingĩ, kana wehoera ũtonge, kana wahoya mĩoyo ya thũ ciaku ĩninwo, no nĩ ũmenyi wega maũndũ wahoera nĩguo ũhotage gũcirĩra andũ na kĩhoto. Tondũ ũcio rĩ, nĩ ndeka o ta ũguo kũhoya kũu gwaku gũtariĩ. Nĩ ndakũhe ngoro ĩna ũũgĩ o na ũmenyi wega maũndũ, o nginya gũtuĩke atĩ mbere yaku gũtirĩ kwagĩa mũndũ ũngĩ tawe, kana thutha waku gũkarahũka mũndũ o na ũrĩkũ tawe. Mweri wa 13 na nĩho tũkũrĩkĩria. Ona ningĩ indo iria ũtahoete o nacio nĩ ndakũhe, nacio ũtonga na gwĩkĩrĩrwo, o nginya gũtuĩke atĩ matukũ maku mothe gũtirĩ mũthamaki o na ũmwe wa thamaki arĩa angĩ ũgatuĩka tawe. Ithoma nĩ rĩgũthiĩ na mbere. Mwathani atũrathime. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku rĩa Jakubu Jakubu 1 kamuhari ka Jakubu 1 kamuhari twajeria hau mbere tuthie nginya 8. Namba cia harĩa thĩ nĩ 1373. Kai tuthome hamwe. Niĩ Jakubu, ngombo ya Ngai na ya Mwathani Jesu Kristo, nĩ ndamũgeithia inyuĩ a mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ĩharaganĩtie. Ariũ a baba, mwakorwo nĩ magerio mĩthemba mĩingĩ, tuagai atĩ no gĩkeno gĩtheri. Mũkĩmenyaga atĩ wĩtĩkio wanyu wagerio nĩ ũtũmaga mũkirĩrĩrie. No rĩrĩ, rekei gũkirĩrĩria kũu kũrutage wĩra wakuo ũrĩa wagĩrĩire kũna, nĩgetha mũtuĩke andũ agĩrĩru kũna na agima, mũtarĩ kaũndũ mwagĩte. Na rĩrĩ, mũndũ wanyu angĩkorwo nĩ agĩte ũũgĩ, nĩ ahoe Ngai ũrĩa ũheanaga andũ othe na ũtana, ategũkũmana rĩ, nake nĩ akaheo. Ĩndĩ nĩ ahoe etĩkĩtie, ategũthangania ona atĩa. Nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ũthanganagia ahana ta ikũmbĩ rĩa iria-inĩ rĩrĩa inene, rĩrĩa rĩtwaragĩrĩrio nĩ rũhuho rĩkarũgarũgio. Mũndũ ũcio nĩ agĩtige kwĩgereria atĩ nĩ akaheo kĩndũ ona kĩrĩkũ nĩ Mwathani. Akĩrĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ ũtarĩ harĩa akindĩirie mĩthiĩre-inĩ yake yothe. Mwathani arathime mathomo make mabuku theru, nayo rĩtwa rĩake rĩgocwo. Amen. Nĩ tũkũina rwĩmbo 265 kĩbungo kĩa mbere na chorus, nĩgetha tũrũgamie mũhunjia. Kai tũrũgame. Mukinyete harĩ Jesu witũ, nĩ mũthambĩtio nĩ thakame. Mũhonokia witũ nĩ wa kwĩhokwo, nĩ mũkuo wa rĩu. Inyuĩ
ngoro cianyu nĩ njerũ taira nĩ mũthamĩtio nĩ mũhonokia. Thank you. Ngai mwega na mũigwetha tondũ woguo ikanĩtie na ithuĩ thĩinĩ wa service ĩno Mwathani nĩ tũkwenda kũigua ciugo ciaku ithe witũ mwega. Thera ndungata yaku itagĩrĩrwo warie na ciana ciaku na ũkĩmaria ndũkahĩtũke nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ njeracerete wega tũrĩa ngũmwĩrĩte na Ngai witũ akamenyerera ona gatwara na niĩ na nĩ ndĩrakena tũgĩtwara nake tondũ toguo tũkugaga nĩ atĩ nĩma tũgĩtwara na Mwathani nĩ harĩ gĩkeno. Rũcinĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ngenete nĩ kũmuona na tũrĩa tũramwĩrire nĩ twenda gwĩ-commit thĩinĩ wa kũiga time ya kũingĩrana ya kwambĩrĩria na no tũkũgeria nginya fit nginya Holy Communion, everything in one service ya ĩkũ na ya gĩthũngũ igakoragwo igĩthiĩ wega. Thank you for the looking from here. We can see an increase in the numbers. Thank you muno muno. We utari kwa Sunday ukiri ũmũthĩ. We are happy to have you and God bless you. Mutikimũhũrĩre rũhĩ. Thank you so much. Tũgũkena nĩ tondũ kũndũ gũkũ ti kũũru. Nyũmba ya Ngai ndĩrĩ merirwa na nĩ ĩrĩ kĩrathimo. There's hope in the house of God. Ningĩ nĩ wega mũndũ ũrĩa maikaranĩtie na baba wao. Nĩ twathomerwo maandĩko ma mbuku ya Ngai wega na Gĩkũyũ nĩ andũ makũmenya wega. Thank you so much Wandugu. Na twahe ũhoro wa ndungata ya Ngai yetagwo Solomon ũrĩa tũgwetagĩrwo rĩtwa rĩake tũgeciria ũhoro wa ũũgĩ. Every time we hear Solomon tũrĩa associataga na ũhoro mũndũ arĩ na mũũgĩ arĩ na ũũgĩ na arĩ mũrũ wa Daudi na mũrũ wa Daudi nĩoire thamaki ithenya rĩa ithe na rĩrĩa oire thamaki ithenya rĩa ithe nĩ tũrerwo maũndũ mega mũno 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 hau atĩ nĩ atũrĩte ndete Ngai. Ũndũ ũcio nĩ wa magania, nĩ atũrĩte ndete Ngai na akenda Ngai mũno, endete Ngai ũguo. Nĩwe waheirwo wĩra wa gwaka hekarũ tondũ Daudi nĩ erirwo nĩ Ngai witũ ndũgwaka we moko maku nĩ maitangĩte thakame nyingĩ mũno mũno, koguo ti matheru. Na he kaũndũ tũrĩa tũraria ũhoro wa thakame twaragia hau tũkoiga atĩ for whatever reason blood shedding ndĩkoragwo ĩ njega, kũraga andũ kana nĩ kũiya mara ũguo ndĩkoragwo ĩgĩkenia Ngai witũ, thakame ĩitĩkĩte, koguo akĩrwo ndũgwaka. Na Solomoni agĩaka nĩgetha rĩu aconcentrate andũ thĩinĩ wa hekarũ matige kũhoera andũ harĩa mendaga kũhoera. Na mũthenya ũmwe arĩ toro, I don't know, ndikane gũkĩenda Ngai gwatũmire nake Ngai amũkore kĩroto-inĩ. Ngwĩciria ũngĩenda Ngai nĩ egũgũkorwo nawe, akĩmũkora kĩroto-inĩ na akĩmũhe offer. Nĩkĩ ũngĩenda ngũhe? Kĩũria kĩu nĩ kĩritũ mũno mũno, kĩrĩa ũngĩenda ũheo, tondũ tarĩu andũ aingĩ haha ti andũ aingĩ manyitĩte ũguo kĩrĩa mangĩenda kũheo. In fact ũngĩra mũndũ nĩkĩ ũngĩenda ngũhe na ndegũkwĩrĩgĩrĩire nĩ egũcita nguga milioni ĩmwe ĩtangiuga ithatũ ĩtangiuga 10 ĩtangiuga 30. Rĩu maũndũ macio mothe magoka ngoro-inĩ yaku. No Solomon anyitĩte ũguo kĩrĩendaga, akĩra Mwathani niĩ ndĩrenda ũhe ũũgĩ, ndĩrenda ũhe ũũgĩ. Na akĩuga ũguo Ngai witũ agĩkena. Na ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa kĩndũ ũngĩhoya gĩkenie Ngai, kĩndũ ũngĩhoya gĩkenie Ngai. Mũthuri rĩrĩa ena twana twake nĩ akenaga mũno ena twana tũgĩ, na Ngai witũ nĩwe baba witũ. Na nĩ ngoretwo ngĩmwĩra ũkĩenda kwaria na Mwathani tiga gũthiĩ na kũu kũnene mũno, mwĩte baba. Bwana Yesu asifiwe.
Halo, Bwana asifiwe. No rĩrĩre mũthamaki, no mũthamaki agĩkũiguĩra tha, no ngĩrĩra baba wanyu nĩ egũkũiguĩra tha. Eni, na nĩtwĩtĩkagĩria mũndũ akinya hau aigua nĩ ũkũrĩra rĩ, siulie uko kwa baba yako, kwani kuna nini? Si ni kweli? Eni, hakinya nĩ hakũrĩra baba wanyu njũrĩre, tondũ nĩ baba wanyu. Eni ulie, nĩ baba wanyu mwĩnake. Rĩu ithe wa mũndũ ena kana kogi nĩ akenaga mũno. Na rĩrĩa aiguire ihoya rĩa Solomon akĩmenya haha, wow, haha ndina mwana mwega na ndina mwana mũgĩ. Mwana wakwa nĩ aramenya atĩ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa arĩ naguo, Ngai witũ agĩkena. Na maandĩko maratwĩra very clearly atĩ mũndũ ndahoire ũtonga, ndahoire gũikara matukũ maingĩ, ndahoire mwathani ninĩra thũ ĩno. Halo, Bwana asifiwe. Nderire mwathani rĩu thũ ĩno nĩ njũkĩire mũno nũndĩra, ndũnetie muoyo wa thũ ciaku. Na nĩ arĩ nao, no we ndũnetie muoyo wa thũ ciaku, wahoya ũgĩ. Na gĩtũmi gĩa kũhoya ũgĩ rĩ, nĩgetha ũnderive justice, ti wa mwĩyendo. Ndũnahoya ũgĩ ũgũteithie, no rĩu we nawe kĩmenye ũndũ ũmwe, indo icio ũtanahoya iria andũ meriragĩria nĩ ngũkũhe, nĩ ũgũtĩo, you get honor, nĩ ũkũmenyeka. Ona thamaki arĩa magoka gũtirĩ ũgakorwo ahana tawe. Maũndũ macio mothe nĩ ngũkũnengere. Na Ngai witũ agĩkena nĩ ihoya rĩu, na nĩ ihoya rĩakenirie Ngai, na no rĩkenagia Ngai ona ũmũthĩ. Ũgĩ nĩ ũkũranagwo harĩ ũmenyo, tondũ ũmenyo nĩ ta ũrĩa ũngĩmenya wetagwo gĩtaũ na ũndũ ũyũ mũndũ ũkĩrĩte hau, no ũgĩ nĩ ũgũteithagia kũmenya ũrĩa mũgũikarania na gĩtaũ, ũguo ũkamenya na ũgĩ. Na gũtuĩkaga atĩ opposite ya ũgĩ nĩ ũrimũ. Ũgĩ nĩ ũrimũ, no opposite ya kũmenya nĩ kũrigwo. Na kũrigwo ti ũndũ ũmwe na gũkĩga. Mũndũ ũtoĩ erwo nĩ amenyaga, no mũndũ mũkĩgu ndamenyaga. Kwoguo ũhoro wa wisdom, thaburi ya ĩmwe ya mweri wa 20 na kinya 22, ũgĩ aretwo mũtumia, na noguo hana ũngĩrora ona ya 8 noguo yugaga this is a woman now. Na thĩinĩ wa mũtumia, kĩrĩa gĩtũmaga ona meri ĩtwo mũtumia nĩ tondũ wa gũkua life. Bũrũri wa Kenya designation yaguo he gĩthũngũ ndĩheagwo male, tondũ she carries life. Rĩu nake mũtumia ũyũ ti ũgĩ ũrĩa wa ma, aratuĩka arĩ na indo njega mũno mũno, na arũgamaga harĩa barabara akĩanĩrĩra etĩre andũ magĩre. Na ũgĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. No ithuĩ tũkariganĩrwo atĩ mĩhang'o ĩrĩa twĩnayo no ĩhũthe twĩna ũgĩ, tũkarega kwamba kuoya ũgĩ tũkenda kwamba gũthiĩ kũhang'a, tũkariganĩrwo kĩrĩa tũracaria no kĩoneke twĩna ũgĩ, tũkamba gũthiĩ kũhang'ĩra kĩu. Maita maingĩ andũ nĩ meciragia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgĩ atĩ nĩ itwaranaga na gũkũra mũno, no ũguo tiguo kũrĩ. Ona maandĩko ma Ngai maroiga atĩ mũndũ ũrĩa wothe wahoya ũgĩ nĩ aheagwo nĩ Ngai, na no ũkũre na wage gũkorwo ũrĩ na ũgĩ. Na nĩ tũkũmenya mũthuri ũmwe wakorirwo atarĩ na ũgĩ na arĩ mũkũrũ, akĩaga ũgĩ, etagwo ũrĩa mũthuri wa mũtumia ũrĩa wahikirwo nĩ Daudi, mũthuri ũcio akwa. Mwathani akoiga atĩrĩrĩ atĩ ona mwana mũnini no agĩe, na nĩ kĩheo kĩheanagwo nĩ Ngai rĩrĩa mũndũ wothe mwĩtĩkia ahoya. Kũraituĩka atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũrabatara ũgĩ ũcio mũno mũno mũno, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ngai ũrĩa ũtũmbĩte, ombĩte mũndũ na njĩra ya magegania mũno, na andũ nĩ mabangagwo na kũbanga andũ. Tondũ nĩ mabangagwo nĩ kũbataraga ũgĩ mũnene mũno,
tondu tungiuma haha tuthie riu uguo tukire tumite na ngi tutekwihugura uguo tubangite ngari icio noguo tugacikora no ndungitiga andu uguo makore uguo andu ni very complicated mundu gwitwo Solomon ano Solomon yake menya ai handu haha ri ni haritu aya ti andu ahuthu na to nigetha hote guikarania nao ri ndirabatara ugi na akimenya ugi ni kindu arabatara ona ni wega umenye ugi ni kindu urabatara agicoka akimenya kuria ugi umaga hari Ngai na maandiko thiini wa Thaburi 1 na mwari wa 7 ni moiga ati gwitigira Jehova nikuo kiambiriria kia ugi nikio kiambiriria kia ugi na niendete Jehova akimenya kuria umaga na akihoya Ngai witu agitikira ati ndangihota gwitongoria ona no nginya witikire ati ugi waku ti muiganu ugi na hinya waku ti muiganu nigetha uhote gutwarithia muturire uhoro wa kiheo warikia kwitikira uguo witikire kiheo kiu kia ugi tondu ni anointing ni Ngai uheanaga anointing na nikoragwo rimwe ya maita maingi ti ya hinda rimwe waheo wisdom ya kuhandu haha ndugecire ni ya rucio tondu hindi ciothe no nginya uciothiririe Ngai ucoke kiheo kiu kuheo ni Ngai utigirire ni kiahuthika hari gutungata Ngai ni kiahuthika hari gutungata Ngai uge waku ndugakorwo ni wara wa kuhenia andu wa gutunya andu indo ciao wa gutuma andu mathekererwo he mundu ngikuhenia utume uthekererwo uge waku utuike ni wa kugocithia Ngai na nima uguo tuhana ni turabatara gukorwo turi na ugi na maita maingi andu ni mamenyaga ati thina uria twanona guku tondu wa guikarania na andu ni kindu gitagwo kwaga ugi na andu matiri undu ngimendaga ni ukorwo wina ugi he hindi twakoragwo twi twana tunini ukegekwo ugatheka ukaremwo ni kuhihia ndikana ni ruona undu ta ucio emuthi ndikana no theke ngwiciria riu anga ndingitheka no urakwegeka ndari na ugo wa kumenya atiri mundu uyu ndarahihia andu aria kingu magathie na mbere biu ni kurabatara ugi ona ukamenya gitau ndendaga itheru uyu endaga uu ukagia na kaugi ga guikara na gitau ndendaga itheru ndendaga rikire haha na Ngai tu ni aheaga mundu ugi ucio no kahota guikara na andu tondu wa kumemenya uyu akinyagia haha o akinyaga haha o akinyagia haha ukagia na ugi ucio wa guikara na andu othe na ugakoragwo wi murata wa andu aingi tondu ni uhetwo ugi ni Ngai na maita maingi ugi wi bata muno tondu human beings ni andu meciragia na twagwiciria meciragia ni andu mafiraga na wahota guka ukite na line ya hakiri ukore kuu ti kuo ndi emotionally uhutie mwena uria utari guo na tuhitanie nake mundu ngenda muikaranie no nginya uririkanagie ati andu aya ni emotional niki andu aya ni ugi muno tarugo muikarite kuu uguo muri andu ugi muno na nikio njiraga andu ndukanarumirire mundu urakwira wiki hakiri muhuku might give us wisdom to navigate this difficult life where we are being tossed here and there. Loving Father, we need your wisdom to handle our lives, to deal with temptations, to deal with our loved ones. Loving Father, we need your wisdom to run this church. Oh Father, with all humility, grant it to us, for it is our humble prayer of faith through Jesus Christ our Lord and Savior. Wa kutungata ciana ici cia Ngai nigetha ikinyanire haria Ngai witu arenda ndirabatara ugionani wa guikarania na andu ukuo nake Ngai witu ni aheanaga kiheo. Solomon ahoire gigikenia Ngai
kiheo ona umuthi gikenagia Ngai ino ucio rahoya ugitareke ndimuone ni itheru enaryo aca ni kungeria arageria aca ni aheo tondu nake James aroiga atiriri ati okorwo utari na witikio na utetikitie matiga utinda ukigeria tondu ni kindu ngiona hari Ngai angikorwo e mundu wa guthii uguo nduri kindu ngiona hari Ngai no rira wahoya ugi utari na itheru ati Ngai ni akenaga arahoya atware ku athondeke mucii wake ni muthuri urahoya ugi athondeke mucii wake ndakinengerwo ni mutumia urahoya ugi athondeke mucii wake ndakinengerwo ni muthuri urahoya ugi arie na muriu ndakinengerwo tondu kei ndimwire no korwo na hinya ta baba baba wa mucii no kwira kuririkania muruguo withe okorwo ndararirikana gwikore gwika gatika kunoga ukimuririkania mwana akorwo na withe tiga utinda ukimwira nie ndi thoguo haro mwana asifiwe akorwo mwana ndarona withe tiga utinda ukimwira withe hoya ugi wahora mukwaria nake akorwo mutumia ndarona we muthuri wake kana guti andu matinda makira mutumia no we nie muthuri waku ni kura akorwo mutumia ndarona we muthuri wake tiga utinda ukimuririkania hoya Jehova ugi hoya Ngai witu ugi hoya thoguo ugi na akora mutumia urahoya ugi kota kemenya ni mutumia waku wa mburi tino wa ngoko riu no okorwo ndamenya mutumia wake okorwo ndamenya mutumia wake tiga utinda ukimuririka hoya ugi hari Ngai na Ngai witu ni heaga mundu ugi muno na ugi rutaga tondu twa bata muno na rimwe niguo turagia andu ugi niguo turagia andu ni ugukorwo uyu mundu ni meokire na riri ni muthaka na wina tuthendi na ni undu woguo kiumbitwo wi muthaka urumirirwo ni mutumia atuike mutumia waku no kumuiga gwaku kiumia kimwe ni urabatara gukorwo wina ugi ni urabatara gukorwo wina ugi ni akurumireire no guikara gwaku ni urabatara gukorwo wina ugi kiugo gutura ni murabatara gukorwo mwina ugi no ko mutumia muthaka na mundu ona wika ho kega ngienda onage maita maingi agukuye gwake no riu nawe ni urabatara ugi wa guikaria mucii ucio tondu thaka ndungiikaria mucii beauty alone cannot do that power no korwo wina hinya na ugi na hinya muingi muno no uremwo ni kuhotana bara ciaku ikabatarania ugi na niguo kugaga rucini koiga ati ni ndaringithanagia Ukraine na Russia ngeciria mundu gwitwa Ukraine bara irathira na kiumia kimwe tondu ora gakiri na gatakiri na hinya nona ni bara thirete miaka ena riu okorwo ni ndiratara mathabu wega tondu maundu mothe ni marabatara ugi na Ngai witu agikena ni Solomoni kuhoya ugi ono muthi wahoya ugi Ngai witu ni akenaga no korwo ina situation takau hoya ugi matuko mana twina mogoko gwitu Kenya kweherera corruption ni urabatara ugi mwathani ino corruption ingumieherera atia ni urabatara ugi wa Ngai utari na itheru hoye Ngai ngweherera atia mwathani haha ngugera ku uguo haha nari haha ngugera ku na Ngai witu agikena ni Solomon na no akene niwe rekei tuhoe ugi na twahoya ugi Ngai witu ni egutuhe na ni egukena agituhe challenge yo winayo na muthuri na mutumia teta mwathani no muhoe ugi uhoyagwo ni undu wake kindu wa kindu utangieherera kindu utangieherera mwana ureherera uthieko na ni waku mwana ni warehire guku thi ni waku ndungihota kumweherera ni arabatara ugi mwahoya mwathani tiga kundirwo nake ora mana ndirwo nao ni athuri tiga gwikora athuri maneka kwao na ciana ciao tiga gwikora athuri maneka na atumia maneka na ciana ciao
uria mwathani haha gwika atia baba, what am I going to do here? Tondu wadi na mwana uria amana ndirwo nao riu ni gukuhitana uria mwathani akuhe ugi ni gukorwo na ugi wa miikaranire na ukamenyaga haha na atia. Ni kuri maundu mamwe mundu ekaga na he kanyamu ndĩronire thĩinĩ wa clip ndĩrathomwo haha igũrũ hanini kararĩ karandĩkĩtwo ũguo. Mũndũ ũmwe akoiga atĩrĩrĩ, mzee, najua tulipigwa na hawa na ile game yetu. Game ni yetu, lakini wakatupiga tukashindwa katika game yetu. In other words, they beat us our game. Ile game mimi najua sana, wewe unishinde na ni yangu. Walishindwa kwa nini? Kuna kitu ilikosa. Tondu knowledge alone ti njiganu, iturabatara wisdom. Do you have a trying moment? Tony urakea. You care for that. You want your child to do something. Hello? At the university, uramulirega ukora guthoma ki? Acute sciences. Na wewe uwe ndagĩtarĩ. Wewe uwe ndagĩtarĩ. Ithuĩ ndio uwe ndagĩtarĩ. Acute sciences ndio nendo. Ndĩro amigwa rĩu nĩkĩ kĩu. Ũgakorwo nake ndarahota gũkwĩra acute sciences nendo mwathani gũkũ gũthiĩ atĩa. Ndũhoe ũgĩ. Hello? Weciria nĩ ũkũmũrũgamia na hinya rĩ? Ena hinya gũgũke? Ena hinya gũgũke? Hello? Bwana asifiwe. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩgũcinda gũkĩorimu. Nĩtiguo? Wagĩthiĩ gũcindana nao na no ũramenya nĩ ũgũcindwo. Nĩ ũramenya haha nĩ ngũcindwo. Ũcoke ũgacindana mũndũ gũkĩorimu. Ithuĩ tiguo? Hini, katariguo ngwĩraga andũ twathire handũ hamwe na mũtungatĩri ũngĩ mũrata wakwa anguĩte tũkĩringĩrwo ngari nĩ matatũ. Tũgĩkiuma ahiũkĩte kĩongo na andũ a matatũ mahiũkĩte kĩongo. Wewe mzee unaendesha ngari namna gani? No wakonirie gũtwara ngari mũthĩ ũratwara ũrĩa ũkwenda. Nake agĩkĩrũgĩra mũna ngĩra mũtungatĩri aya nĩ megũtũcinda. Aya nĩ megũtũcinda. Magĩthiĩ na mbere ngĩmwĩra rĩngĩ mũtungatĩri, aya nĩ megũtũcinda. Ĩyo njĩra wagera nĩ tũgũcindwo. Ndamwĩra rĩa gatatũ ngĩmwĩra mũtungatĩri aya nĩ megũtũcinda rĩ, mũtungatĩri agĩkira. Rĩu akira rĩ, na aya makĩanjia kũnegena marĩ oiki, magĩkinya handũ makĩona matu maranegena nake. Akĩanjia kũnjĩra rĩ, we kwanja ũrenda gũtua nĩ ithuĩ acaitani, nĩtũrakĩona mũrĩ atungatĩri inyuĩ mũrĩ a Ngai, ithuĩ tũrĩ acaitani. Tiguo tũratua, no rĩrĩ wĩra ũyũ wanyu nĩ mũnegenaga mũno, nĩ ũmũheaga chance ĩnegene ta rĩrĩkũ? Nĩ mũmenyerete, tũtimenyere? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kaĩ ũgĩcindana na niĩ gũkĩorimu? Halo? Ndigũgũcinda? Halo? Ngai akũhe ũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, twakinya mbara ya mũthemba ũyũ ndingĩcindana na mũtumia wakwa nĩ ekũnjinda. Twakinya ya mũthemba ũyũ ndingĩcindana na mũthee nĩ ekũnjinda. Halo? Ũkamenya nĩ ũgũcindwo haha. Na mũndũ amenyaga mũndũ wega. Ti rĩrĩa wamenya harĩa ũngĩmũringĩra akomerere, aca. Ũkamenya harĩa angĩkũringa akomerere. Na ũkamenyaga ĩyo raini ũyũ yagera, ĩno ndikũgeria tondũ njindagwo itarĩ ndĩrambere. Noguo nĩguo mũndũ amenyaga maũndũ. Ona twana twaku ũkamũthikĩrĩria ũkamenya ũcio wagera, rĩu ndikwamba kũmũcokeria, akĩrĩ ũgĩ waheo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ĩni Ngai tonire mũtumia warĩ na kaũgĩ gake. Mwanake agĩũka agũrũkĩire arĩa angĩ, akĩra aya angĩ tamba mũtige nĩkĩ? Ndĩrona ng'ania tena rwake. Ndĩrona tena kĩ? Akĩrĩ wisdom. Akĩrĩ mũndũ ũngĩanyarira mũciĩ ateme marũĩ othe mathiĩ njera, na nĩ rwake ena kĩ? Ena ruo.
mwathani ungimuhoya ugi ni egukena muno makiria ungikorora muhoya ugi wa guthondeka muciĩ waku ti wara tutirari horo wa wara wa gu control mutumia kana muthuri turaria ugi wa guthondeka gwaku Ngai witu ni egukuhe. Ugithoma maandiko thiini wa Akorintho wa mbere 1:23 to 24 kiugo kia Ngai kiratwira atiriri, Jesus Christ is the wisdom of God. Jesus Christ is the wisdom of God. Jesu Kristo niwe ugi wa Ngai. Na riria wetikira Jesu Kristo, baba wanyu ni akenaga, thoguo wi iguru ni akenaga, tondu ni amenyaga ni wagia muoyo we. Ugi tuhoe ugi wa gutwara guku thi, twamukire Jesu Kristo ari ugi wa Ngai. Na twamukira Jesu Kristo, Ngai witu ni egukena tondu ni amenya we ni wagia na ugi. Ni wega kuhoya ugi kwi Ngai mahinda ta maya. Ukahoya ugi mahinda ta maya. Ukahoya ugi niki ngugura niki ngutiga tondu indo ciagia goro uguo. Bwana Yesu asifiwe. Hello, kana ucio to ugi niki ngugura niki ngutiga tondu ndirathio kuria ndathii ngona ibao cia rite of passage ri mwana wakwa ngutwara ku. Mwathani akuhe ugi wa kumenya kuria gutwara mwana waku ni urabatara ugi. Hari andu maroiga guku kanitha-ini ti kwega, hari maroiga tuguthie gwa thuri ta makani urabatara ugi. Na riria twambiririe gucokaniriria andu ta kanitha, gutire kundu ciana ciacokanagiririo, gutire athuri macokanagiriria ciana. Kanitha wa PCEA wajia gucokaniria ciana ha 2000 Reverend Kogo akirutira muno Ngai amurathime. Riu ni hindi andu ningi maracokire kurehe ingi. Riu gaskirwo ihikutigana na kanitha ki cio twira wa kanitha no kanitha ya mbere irie ni urabatara ugi ona ugiciria mwana waku arathie ku rite of passage. Ni urabatara ugi waigwa 12,000 kwiuria ni atia wega ni mwana uyu agitirwo kana ni ndimurekererie. You need the wisdom of God. Mwathani atuteithie tugie na ugi tuhoe kindu gikumukenia no thio cie ihoya riaku ri uhoete we kiria urugamitie haria riu wambiririe na ugi. Bwana Yesu asifiwe. No kora hoya kugarurwo mutumia, no kora hoya kugarurwo muthuri, hoya ugi wa gwikara na mutumia ucio, hoya ugi wa gwikara na muthuri ucio, hoya ugi wa gwikara na ciana icio tondu ta makanicio ciaku na ndirareherwo ciaku kana na ni ndirareherwo ciaku. Uhoe Ngai witu akuhe ugi. Ni akenire ni ndukata yake Solomon na aigua ni ugi urahoya wa guthondeka muturire waku, wa guthondeka family yaku, wa guthondeka mwana waku. Ngai witu ni egukena niwe na ni egukuhe icio ingi. In the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Thank you muno ni ngwenda tuharirie ngoro citu nigetha tuwe ndagika nyinyi to celebrate wendo cio munene o kiririkanaga ati ungitikira ugi wa Ngai wa uhonokanio. Ngai witu ni egukena muno niwe na kiria gitumaga thoguo akene no tore ukenaga mwana waku athurite muoyo. Na mbica ya Ngai witu ta baba ekoragwo ari baba utari wiru na is actually the perfect father. Niwe perfect father
kuri atumia maratwite tucenjie mbica ya Ngai tugage Ngai maitũ ati tondu mababa mamwe thiini wa thi matirutaga mbica ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Halo, mbica ya Ngai ndĩcurĩtio he gĩtaũ ĩikaraga hau ĩrĩ gĩtaũ arore agerie kũhana takĩ tayo, no mbica ya Ngai ndĩcurĩtio harĩ nĩtũranyitana. Koguo nĩ Ngai ũtwendete agĩtũhe mwana wake wa mũmwe. Kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesu yaitĩirwo andũ aganu gwata nĩ mwene Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ya Jesu nĩ ngũiyũkia ngoro-inĩ tũhoe. Ithe witũ wathana wa wendo nĩ tũkwenda gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Ngai, tũkĩririkana gĩko kĩa wendo ũcio mũnene mũno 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 Baba mwega watũmire ũtũhe mwana waku wa mũmwe. Tũkwenda gwĩka ũguo, theria ngoro citũ Mwathani na gũciĩkĩra roho waku mũtheru nĩgetha tũkũgoce na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa Ngai witũ wa igũrũ ũrutĩte thĩinĩ witũ Mwathani mwega. Na tondũ rĩ Ngai ũthũire mehia rĩ, tuohere mehia maitũ Mwathani na ũtũ bless na viva yaku Mwathani na presence rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. No ngũkũringĩrĩrio rĩngĩ ũcũthĩrĩrie ngoro yaku na maitho marĩa Ngai witũ amĩonaga namo nĩgetha wĩrire mehia marĩa we ũĩ. Na ngũringĩrĩrie mũno mũno thĩinĩ wa Mwathani atĩ angĩkorwo nĩ handũ manakũrakaria ira kana ũmũthĩ kana iyo kana mũthenya ũcio ũngĩ atĩ nĩ marakarĩire wĩtĩkĩre kũmohera, tondũ ũhoro ũcio wa kwaga kuohanĩra rĩrĩa tũreciria ũhoro wa kuoherwo nĩ ũthũkagia ngwatanĩro yaku na Ngai. Amwe matiagĩrĩire kuoherwo, no tũiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa Mwathani nĩ ngũmohera. Mwathani tuohere nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Iguai ciugo cia gũtwĩkĩra hinya na cia gũtũũmĩrĩria inyuĩ arĩa mwĩrirĩte mehia manyu kũna na mũtuĩte atĩ kuma rĩu nĩ mũgũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mĩega ĩngĩgocithia Ngai. Kĩigue ciugo cia Mwathani witũ Jesu Kristo oigire atĩrĩ, mũriũ mwarĩ nĩ woherwo mehia maku. Mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma ndĩmũingate, nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wĩhokete niĩ-rĩ ndarĩ hingo akanyota. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Amen. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩ andĩhĩire abainĩ akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia tũtingĩenda gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku ĩ Mwathani wĩirwo nĩ tha tũkĩũkaga ũthingu witũ, no makĩria tũkĩũka tha ciaku nyingĩ itangegereka. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwĩrĩ na tũnyue thakame yake mũrĩa na mũnyuĩrĩra wa wĩtĩkio ũrĩa ũngĩtũma tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, nake atũre o ta ũguo thĩinĩ witũ.
Rekei tuhingie mahoya maitu na ciugo iria twaitirwo nĩ Mwathani tukiugaga atĩrĩrĩ: Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku nĩ yũke, o ũrĩa wendete wee. Amen. Arata akwa rĩu nĩ twarĩkia kumbũrĩra Ngai mehia maitũ, nĩ twaigua ciugo ciake cia gũtũiguĩra tha na cia gũtuohera. Nĩ atwĩtĩkĩrĩte tondũ twĩ thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa endete mũno. Ũndũ ũcio kuhĩrĩria imwe na ngoro ciũrĩtwo nĩ wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno nĩguo mũgocithie Ngai na mũhorerio ngoro-inĩ cianyu. Taneka ũguo rĩ, ambai mũigue ciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakramenti ĩno ya irio cia Mwathani yambĩrĩirio nĩ kũrutwo. O ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ mũtũmwo Paulo atĩrĩrĩ: niĩ nĩ ndamenyithio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, naguo nĩ ũyũ, atĩ Mwathani Jesu Kristo ũtukũ ũrĩa akunyanĩrwo nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũra akiuga atĩrĩ: kei mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ũndũ ũmwe marĩkia kũrĩa kĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ: gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Nĩgũkorwo rĩrĩa othe mũkũrĩa mũgate ũcio ona mũkanyua gĩkombe kĩu rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agacoka. Na ithuĩ akristiano merirĩte mehia mao na makoherwo a PCEA Membley nĩgetha ũndũ ũyũ wa thakramenti wĩkĩke o wega rĩ, rekei twĩke ta ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ekire, na ta ũrĩa Mwathani oire mũgate ũtukũ ũcio akunyanĩirwo. Niĩ na niĩ nĩ nguoya indo ici, mũgate ona ndibei, na ta ũrĩa ahoire agĩcirathima. Rekei na ithuĩ tũturie ndu tũcokerie Ngai witũ mũhera. Rekei tũhoe. Roria igũrũ cianyu na igũrũ. Ngai Ithe witũ tũiguagĩra tha na ũgatwenda tũma Roho waku mũtheru atũtongorie rĩu twĩgũcokeria mũhera we Ngai wa tene na tene. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo mahinda mothe na kũndũ guothe, amu we nĩ ũtwĩrire kuo kuma o tene hingo ĩtarĩ kĩambĩrĩria. We wiki nowe wombire igũrũ na thĩ ona kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Mĩũngũrũrio yothe igũrũ ĩtwĩrire kũgocagwo hingo ciothe ĩkĩanagĩrĩra gĩkũinagĩrĩra ĩkiugaga atĩrĩ: ũtherarĩ, ũtherarĩ, ũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kwĩrĩ riri waku. Ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno, hosana igũrũ o igũrũ, kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani, hosana igũrũ o igũrũ. Ona ithuĩ Ithe witũ arahũra ngoro citũ twagũthaithama nĩgetha tũkũgocio na ithuĩ na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene marĩa ũrutĩte, ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ciaku ciothe njega iria twĩtũrũragĩra mbere ya iheo iria ingĩ ciothe twakũgoca nĩ ũndũ wa mũrũguo mwende mũno ũcio warutire nĩgetha ithuĩ andũ tũkũrwo ũru-inĩ nĩwe. Twakũgoca nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ, ningĩ nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ ũtarĩ na wĩhia, ningĩ nĩ ũndũ wa mĩnyamaro yake ona gũkua kũrĩa atũkuĩrĩire, ona tondũ ũrĩa wamũriũkirie Ithe witũ igũrũ ahotete mehia ona akahota gĩkuũ. Twakũgatha nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa Roho mũtheru ũrĩa ũtwĩkĩrĩte rũũri atĩ ithuĩ tũrĩ ciana ciaku ngũre. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio Ithe witũ wa igũrũ tũgakena mũno twĩricirĩra Kristo agoka na ithuĩ tũmũtũnge rĩera-inĩ Mwathani, tũtũre ngwatanĩro ĩtagathira. Nĩ tũkwenda kuonania kĩririkania gĩake, twĩkĩrũkĩre Roho waku mũtheru nĩgetha twamũre ithuĩ na twamũre indo ici tũigĩte mbere yaku Mwathani, atũrathimĩre na atũrathime ona ithuĩ. Mũgate ũyũ ũtuĩke wa kwenyũra mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ, nakĩo gĩkombe gĩkĩ tũkua gĩtuĩke gĩa kũgwatania thakame yake, nĩguo tũkiũkie indo ici irĩ tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa na nĩ thakame yake tũkũnyua. Mũrĩre na mũnyuĩrĩra wa wĩtĩkio
Ore gituma tuture thiini wake mindi na mindi nake ature otauguo thiini witu nake riu ucio Jesu arotura gocagwo hamwe nawe na Roho Mutheru riu ningi tene ona tene twanirire tuge twakugatha Ngai tondu wa tha ciaku na thakame ya Jesu mukuri witu. Haleluya twakugatha, haleluya amen, haleluya twakuhoya turathime. Na riu arata akwa tugika utoria Mwathani witu Jesu Kristo atwathire na agituonia twikage o tukimuririkanaga ni tondu we utuku uria akunyanirwo ni oire mugate na arikia kugatha Ngai akiwenyura akiuga kei murie uyu niguo mwiri wakwa uria uheanitwo ni undu wanyu ikagayo nigetha mundirikanage tuge amen. Twakuabudu Mana iwe Bwana, twakuabudu Mana iwe Bwana, twakuabudu Mana iwe Bwana, tukwitapo Bwana unashuka, wastahili, maana niwe Bwana, wastahili, maana niwe Bwana, wastahili, maana na riu arata akwa athuri a kanitha nyenda muno uyu niguo mwiri wa Mwathani witu Jesu Kristo uheanitwo ni undu witu. Rekei twamukire na witikio o tugicokagiria Ngai witu ngatho together. Nakupenda maana ndiwe Bwana, nakupenda maana ndiwe Bwana, nakupenda maana ndiwe Bwana, nikwitapo Bwana unashuka, shuka sasa, shuka sasa, maana ndiwe Bwana, shuka sasa, sasa, maana ndiwe Bwana, shuka sasa, sasa, maana ndiwe Bwana, nikwitapo Bwana unashuka. Ningi no taguo Mwathani witu oire gikombe marikia kuria kiuga atiri gikombe giki nikio gia kirikanio kiria kieru kihingitio thiini wa thakame yakwa, ikagayo hindi ciothe riria murikinyuagira nigetha mundirikanage tuge amen. Wastahili maana ndiwe Bwana, wastahili, wastahili maana ndiwe Bwana, oh wastahili, wastahili maana
katika Bwana wazee wangu wa kanisa. Hii ndiye damu yake Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagwa kwa ajili yetu, na tuipokeeni kwa shukrani na sifa kwake Mungu. Ende pamoja. Yesu moda na kwa neunede mwina ngoro ciũrĩtwo nĩ wĩtĩkio mwamũkĩre thakrameni nĩguo mũgocithie Ngai na mũhorerio ngoro-inĩ cianyu, tondũ ti therũ kũna ũyũ nĩguo mwĩrĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Kei mũrĩ na wĩtĩkio o mũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho. Ndirĩ na thuti na ĩno nĩ thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu. Kei mũnyue na wĩtĩkio o mũgĩcokagĩria Ngai witũ ngatho. Tuge amen. Ndirĩ na thuti ya indo ici cia
tinywe newe ni undu ni kuguru mwagorirwo mukirutirwo thogora munene wa thakame ya mwana wa Ngai. Undu ucio ri maundu-ini ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo. Kei tuikare thi tuhoe. Mwathani ni watuhe irio metha-ini yaku na waturirikania wendo ucio munene watumire ithe witũ wa igũrũ utuhe mwana waku wa mũmwe. Thengio nĩ thakame ĩyo yaitĩkire rĩmwe na rĩa kũigana ithe witũ mwega na mũigua-tha, na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tu atĩ yaitirwo nĩ ũndũ wakwa, nĩ ũndũ wa ũcio ũngĩ Mwathani tũgatuĩka ciana ciaku itaciarĩtwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ kana gwa thakame, no iciarĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Mwathani thengio tondũ ndĩ mwana waku Baba, thengio tondũ tũrĩ ciana ciaku Ngai. Mwathani gĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩyo watũcokeirie, na tũtũũre nayo Mwathani mwega, na tũtũũre Ngai witũ wa igũrũ tũtĩĩte thakame ĩyo yaitirwo nĩ ĩkĩigana. Mwathani mwega, tũteithie kũririkanaga ũguo na kwĩtĩkia na kwenda. Tũna mahinda maya Ngai witũ wa igũrũ, rũrĩrĩ rwitũ Mwathani rũrenda gũcokia magongona ma thakame matateithirie a maithe maitũ. Mwathani rĩ, ũtũririkanie ithuĩ tũrĩ akũre na tũrĩ akũre kuna Mwathani mwega, atĩ mũndũ ũkwenda gwĩka ũndũ thutha ũyũ Ngai witũ wa igũrũ eke ũndũ akĩgũcokeria ngatho, tondũ ũrĩa wabataranĩtie gwĩkwo nĩ wekire Mwathani. Ohoro arĩa Ngai witũ wa igũrũ manyitĩtwo mĩnyororo-inĩ ĩyo Ngai mwega, o amwe marathiĩ makanyarirwo indo ciao, ona angĩ makanyarirwo mĩĩrĩ Mwathani, makĩgeria gũkenia atĩ ngoma cia andũ a Baba mwega maiguire tha Baba witũ wa igũrũ, no maririkania atĩ Kristo nĩ ekire ũrĩa wothe kwagĩrĩire. Tũrana ithuĩ ciana ciaku Mwathani, na tũrĩa tũrakwĩra ũtũhe ũũgĩ ithe witũ mwega. Ngai witũ wa igũrũ, ona kwatikire kiugo gĩaku Mwathani mahinda mothe, na nĩgetha gĩkinyĩre andũ aku kĩrĩ fresh always, na ithuĩ Mwathani mwega twĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku, tũtuĩke aira aku gũkũ thĩ, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. No tũkũgeria kwa just hau ũguo tuone nĩ twaima gĩthomo quarter to 1 latest, na Ngai witũ nĩ agũteithia gwĩka ũguo ona rĩrĩa gwĩ gĩathĩ tũkoima hĩndĩ ĩyo, and we do appreciate. And now I want to send you with blessings, nigetha tuinuke na tukugora tugaga tumshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema. Na ukiangalia utaona ni kweli. Tuindire Mwathani tondũ mũtu na ũtugi wake nĩ wa tene na ke. Na ndĩmwĩraga atĩ ciugo icio rĩrĩa ũngĩthoma thĩinĩ wa Chronicles ciĩragwo atĩ ciugo icio rĩrĩa ciainagwo hekaru, the temple was filled with ndogo nĩ ũndũ wa wega wa Mwathani, Rekei tũrũgame. Nĩtũinĩre Mwathani tondũ nĩwe mũtugi, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Mwathani ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Thengio nĩ gũtũkinyia mũico wa gĩthomo gĩkĩ Baba witũ mwega na mũigua-tha. Ngai mwega, nĩ tũkwenda kuma gũkũ twarana ithuĩ ciana ciaku njĩra ĩrĩa tũbangĩte Mwathani, ũtũgitĩre mĩtino mogwati mĩkora barabara-inĩ icio Ngai, ũtũmenyerere hamwe na kĩrĩa ũtwĩte kuma mũndũ ũngĩ twĩciria kana tũbangĩre ũru, ũreke tũrĩkinya kũrĩa ũtũhete twĩna ũgima wa ngoro mĩoyo wa meciria, na tũcemanie nacio twendete maikarĩtie o ta ũguo nĩwe Mwathani. Ona ihinda rĩrĩ Ngai witũ wa igũrũ kũrĩa mahurũkire thĩinĩ yaku nene-rĩ, tuhanie hamwe thĩinĩ wa viveo yaku Baba witũ wa igũrũ. Ĩtĩkĩra arĩa tũgũtigĩte thĩna wa mũthemba tũcemanie na ũtonga waku Ngai, arĩa tũgũtigĩte wagi wa thayũ tũcemanie na thayũ waku Mwathani,
aria tugutigite Ngai witu wa iguru mathina matiganite mwathani tucemanie Ngai witu na gikeno giaku aria tugutigite andu mataraigua wega mwathani ri itikira twikore maiguite wega baba mwega ona taraigua wega Ngai witu wa iguru ri reke utugu ucio waku tuingire baba mwega no turisto turakwinengera tukenete ri twenere ya Kristo Jesu mwathani witu na riu thii na thayo tondu tithero ndiramuneana moko-ini ma mwene thayo ucio wacokirie murithira munene wa mbori oyo mwathani witu Jesu Kristo akimuruta kuri aria ku nundu wa thakame ya kirikanio kiria gitagathira Ngai ucio arotuma mutuike agiriru kona undu-ini wothe mwega na akekaga maundu maronaga mari ma kumukenia mwathani na nigetha ature agocagwo ni inyui na njiarwa cianyu riu ningi tene ona tene amen. Nitoka muthia wa githomo gitu muthenya wa umuthi ni ngwihoka o mundu ni arathimwo na nitwenyitira kiugo kiu gia kuhoya ugi na nitukuhoya Ngai atuhe ugi no na tuhetwo kirathimo no nyende kuria kana kwi mundu ngenda kumenya Ngai ucio heanaga ugi no tumuhoere ni tondu twiritwo kiambiriria kia ugi ni gwitigira Ngai ni hari ungiko hatire reke tuthie na kirathimo kia Ngai kiu twaheo ni tondu ni Ngai mwega. Juge ni hari na announcement ya Kiambu Road ya ni muramenyithio fellowship yanyu igakorwo kwa hana waceke muthenya wa Tuesday kwa njatha 11:30. Ngai wa mwa murathime ni gutongoragia njitagwo Elizabeth Muthoni wa Ngure elder wa Canaan District ni njokagiria Ngai ngatho ni kuhonokia murathimo. Bwana asifiwe. Heri botu regete kuinirwo ni kwaya. Bara kwa tiriri. Mwaririkana. Okani. Namukwenda kameme mwinako. Namukwenda kameme mundu muneyire kameme tamanengere kameme hale. Tokumana ru. Okani edikai moke nete tuine nyimbo cia gikeno tuine nyimbo cia gikeno cia kogatha Ngai cia kogatha Ngai turorete gwake muciĩ mwega wa igũrũ nĩkuo tũthangatĩte muciĩ ũcio mũthaka wa Ngai tigana na andũ acio matainagĩra Ngai no ciana cia Ngai nĩcio no ciana cia Ngai nĩcio imoku magiathe imoku magiathe turorete gwake muciĩ mwega wa
ona tutakinyete bũrũri ũcio wa Ngai. Irathimo nĩtuonaga, irathimo nĩtuonaga ciumĩte igũrũ, ciumĩte igũrũ. Tũrorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ, nĩkuo tũthangatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai. Nyĩmbo ici nĩigocire na kwage gũkũrĩra, twerekeire ya igũrũ, twerekeire ya igũrũ, bũrũri mũthaka, kũndũ kwega mũno. Tũrorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ, nĩkuo